Makĩarĩria arĩmi a macani itũra-inĩ rĩa Kĩangai gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndia, atongoria acio nĩ maraugire atĩ arĩmi a macani kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩ marekereirio ringithanĩtie na kaunti iria ingĩ gĩcigo-inĩ gĩa gatagatĩ irĩmaga macani ta Nyĩrĩ oro hamwe na Murang'a. Nginya nĩ twagire mafactory gwakwa gũkũ akwa nĩ tondũ nĩ twendaga kula tũtwaraga o Murang'a tondũ kaunti ya Murang'a nĩ ĩrakire no gũkũ gwitũ tũtirĩ. Andũ arĩa mathiaga kũrĩa kũnyua majani kana gũtwarĩrwo Nairobi nĩmo makoragwo na makari manene, no andũ a majani matũraga o harĩa marĩ 1988. Oho nĩ moretie kambuni ya KTDA ĩtige gũcerithĩria arĩmi marĩhi mao kuona atĩ matuaga macani na gũtwara rĩenderio-inĩ gwa kahinda karĩa kagĩrĩire. Ithuĩ tũroria thirikari ya Uhuru Kenyatta, ithuĩ akũria he nyamũ ĩtagwo task force report ĩraumire nĩ auge nyamũ ĩyo implemented to the letter. Let that report be implemented to the letter. Nikio KTDA haha etigeke moyaguro. Oho atongoria acio nĩ marahinyĩrĩirie thirikari ya kaunti ya Kĩrĩnyaga ĩtetere arĩmi a macani kuona atĩ ũrĩmi ũcio nĩguo ũteithagia aikari aingĩ a kaunti ya Kĩrĩnyaga. Na nyũmba ĩrĩa mami akire ndĩ mwanake wa kirasi 8 tondũ wa macani kwaga atongoria gũtwarĩrĩria ĩyo nyũmba nayo tũtũraga. Matũkũthurana mũthure mũndũ ũrĩa aramenya atĩrĩrĩ thĩna wa mũrĩmi wa macani nĩ ũrĩkũ. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Maina wa Macharia.